Nĩ wĩra ũrĩa ũkoretwo ũcũngĩrĩirie mawoni ngũrani, aingĩ arĩa maromorerwo manyũmba magĩũkĩra thirikari nĩ gũtabanio mũmũri ũcio na njĩra ĩtarĩ ya ũmũndũ na haro ya kũhũrana na arĩa maungumanitie mbeca cia mũingĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mũtongoria wa bũrũri athondeke thũ nyingĩ. Over the last few weeks, I've lost very many friends, Bishop. Because I've been receiving so many calls that, how can you just sit there and watch all this destruction going on? You must stop it. It's difficult to stop, not because we love to destroy, but because we must fight impunity. Uhuru akĩhĩta na mũrũgamo mũrũmu ta Ayubu ũrĩa woigire kabanga mũrĩe no atũrire mwathani. President nĩakinyĩrĩirie na gũthĩgĩria atĩ ihinda nĩ ikinyu rĩa kũiganania Kenya marĩa athĩni kana mehotete no nginyanagia watho ũrũmĩrĩrwo harĩ ũruti wa wĩra kũrĩ mũingĩ. A time has come for every Kenyan to realize, no matter how powerful you think you are, no matter how much you think you know people in high position, no matter how much money you have, that will not save you. Mũrũgamo wa president ũkĩte mathaa manini tu thutha wa gwĩkio ngono kwa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mĩgũnda Mohamed Swazuri agĩkuruhanio na ciĩko cia ngukumio harĩ ũrĩhi wa mĩgũnda ĩrĩa yagũrirwo hĩndĩ ya waki wa reri ya SGR, na watongoria hau kabere magĩkinya wabici-inĩ cia kamĩtĩ ya kũrũa na ngukumio makĩgeria kũmũteithũra. We must fight, and we have to fight those forces that prevent us from achieving our dream. Nĩ athire na mbere kũhithũra mbara ya kũrũa na ngukumio no ĩgũthiĩ na mbere nĩguo gũtigĩra iroto cia bũrũri na cia atongoria nĩ ciakinyanĩra hatarĩ mĩhĩnga. We must fight corruption, because corruption is one of those forces that prevents us from achieving our dreams. Sisi wote kama wa Kenya, hakuna mrefu, hakuna mfupi, hakuna mweupe, hakuna mweusi, hakuna ambaye anajulikana, ambaye hajulikani. Sisi wote chini ya sheria ni kiwango kimoja, na tutahakikisha kwamba ile kazi yote itaendelea Kenya hii itakuwa imepangwa na iko sambamba na katiba na sheria ya taifa letu la Kenya. President ũrĩa wĩrũmĩte Keni gũtigĩra nĩ atigarĩtwo thutha wa itĩna rĩake kũinĩkĩrĩra nĩaugĩte we nĩ eharĩrĩirie kũrwo nĩ arata agĩkorwo nĩo megũtũma ndagakinyanĩrie ciĩranĩro cia thirikari kũrĩ Wanjiko. Let us lose friends. We will gain others as we move forward. Let us lose friends and do that which is right in the eyes of God. Ica ikuhĩ makĩria ma atongoria 70 honge itiganĩte cia thirikari nĩ maikĩtio ngono na gũkinyio igoti-inĩ kuma mbara ya kũrũa na ungumania yambĩkwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njĩta Kamau wa Mwangi.